Gũtirĩ thingira ũciraga ta ũngĩ. Gũtirĩ ũthũire tiga akĩaga. Gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Gũtirĩ wĩriraga agĩkua, eriraga akĩiga thĩ. Gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ, no agĩcoka. Gũtirĩ wĩtaga ithe wa ũngĩ baba. Gũtirika gũteaga njamba noru. Gũtirika nĩ gũte. Gũtungata gũtingĩgirĩrĩria mũndũ agatungatwo. Gwakĩa kwarama, gwatuka gwakundera. Gwethera gĩtahi mũka. Gwĩ thigari mũgambo. Gwĩka wega kũmathaga ũngĩ. Handũ ha njũgũma na ha mũgui hatiganaine. Harĩ mũthuri hatitangagwo maĩ. Haro nĩ yamũka ũrĩ ihĩĩ. Haro nĩ yamũka ũrĩ thirĩ. Hĩta itanakĩra. Hinga ndĩkinyaga iraka. Hinya ndũigana ũrũme. Hinya ndũrĩ indo. Hiti ciathiĩ mbwe ciegangara. Hiti ĩtaga ĩrĩa ĩngĩ wa mũtĩrĩ. Hiti yugaga arũme nĩ ogĩ, monaga gĩcinga ngwatĩro. Hiti ndĩrĩaga mwana na mũĩ ũrĩa ĩrĩ ngoroku. Hũngũ ireraga harĩa mbũri irathĩnjĩrwo. Hũngũ ĩgĩthiĩ igũrũ ndĩatigire thĩ kũrĩ kwega. Hũni nene ĩgĩraga hũhita. Hururu ĩthekaga rwaro. Ĩciaraga ũru mwene oine. Ĩganagwo yarĩ iria yakua. Ĩgĩtunywo mwana ĩikagĩrio mũngũ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũcerera channel ĩno. Nĩ ingĩkũria na gĩtĩo ũthiĩ na mbere gũcerera channel ĩno, ũthiĩ na mbere kwĩruta Ũgĩkũyũ na kwĩruta thimo cia Ũgĩkũyũ. Nĩ ngatho mũno, Ngai akũrathime.